Ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ kambuni ya kũthondeka irio cia ng'ombe mwena wa Naivasha gatagatĩ-inĩ ga kambuni imwe kuma mwena wa Pakistan na kambuni ya Osirian ĩratuĩka ĩkũbũthĩra ciringi birioni 1. Signing of this initial agreement, we have started a long journey that we thought of as a dream, but today it's a reality. Arũgamĩrĩri mayo maugĩte gũkorwo ya ũguni mũnene kũrĩ arĩmi ma iria mwena ũyũ nĩ amu marĩthondekaga irio ici na gĩkĩro kĩa igũrũ. In 16 months, as you said, we are going to come back and open the factory. Kambuni ĩno ĩrĩa ĩrĩbũthĩkaga gũthondeka irio cia ng'ombe, macini cia kũbũthĩra mũgũnda-inĩ iria irĩbũthagĩra ũgĩ wa kĩrĩu. Gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui augĩte thirikari ya kaunti nĩ kũnyita guoko onjoria arĩa mangĩenda gũka kuonjorithia gũkũ na kũmateithia gũkorwo na marũa marĩa magĩrĩire. The area of animal feeds and genetics, as we all know, is an area that as a country we have to address very seriously. We want to increase productivity, we want to increase returns on our farmers, and we want to ensure that we uplift the lives of the people down there. Thirikari ya Naikuru ĩtanyĩte kũiga keberi-inĩ eka 3,000 cia ũkũria wa maũndũ mũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.